uingire thiini wa draw koguo nawe wihike nigetha urwo nawe wihotanite Shusho wa Kimani na tugitiri hohoro uyu wa Shira Salvid. Asante sana nona nginya andu aria othe me mitambo-ini mbarikiwe sana na Ngai hatuke kumeka maundu mega rucine muri giviu na no nimone kuithirania ndumiriri icio ciothe no ningiri akiumia giki Ngai araturaga uhoro wigie the divine eye of God kana hitaringi andu Ngai akoretwo akienda kwambararia ihenga iria cie gatagati cia andu aria hitaringi marugamite hau ati no morio uhoro wao maheane uria gutari irira iria cia Ahithofeli cia kuheana maundu ma maheni. Ahithofeli ehoketwo muno ni Daudi koguo ni atikaga advantage kana hitaringi ni akoragwo ikarite handu amenyaga ati tondu Daudi ni ajihokete guthukiria andu ndimathukirie guku guothe koguo Ahithofeli ehokwo athiaga akahenia muthamaki Daudi akamwira ucio urenda kwambararia tigana nake ucio urenda kwenengera gituro tigana nake kiria giki kia Ahithofeli. Daudi agigacoka gugutuka ati uthamaki wake ni wathirite ni tondu akirira kia Ahithofeli wathirite ugathira view koguo rimwe ni tukoragwo hitaringi kuri andu mangiambararirio tene no anene aku magathikiriria kirira kia Ahithofeli uga mahotwo thiini wa ritwa ria Jesu kuri andu mungiathire tene mungiahikire tene no riu mwondo waku nake tondu wakwaga discernment ya Ngai agathie gutinda akiuria andu kou andu hana ta Eliezeri ndatindira akiuria andu Rebeka hana atia agatinda akiuria ng'ania na taringi andu aria aroria ni thu ciakwa akoria ma Ahithofeli makamuhekirira gitari kiria kiega agacoka ningi hitaringi kuri andu mangiatigirwo biacara tene ona ni kuri andu nginya hitaringi atungatiri anyu magia kunurirwo tene bishop waku hitaringi andu aria aroria overseers area region kana overseers kana andu aria marugamagiria region ugakora ati marorio na andu aria marorio ni andu aria maguthuire twahoya atirire rucine ru tugitiri ha ndereti ino kana tugitiri ha uhoro uyu Ngai aratuhe wa God's divine eye ati rucine thiini wa ritwa ria Jesu Kristo toria Ngai ekire kairitu gaka gegwitwo Rebeka ati kirathimo giake gigakorire directly Eliezeri ni kirikano magire na Ngai ndagire na kirikano na Ahithofeli athire akimukora ariwe mwene akimukora na akimuigira kigeranio na mundu gwitwo Rebeka akihituka ni twahoya atirire rucine tutingimenya na tutauke haria kigeranio gitu Ngai akigite gia gukorwo ati ni tukuonekana ni ritho riri riagirire tutingihota kumenya hitaringi tugakorwo twiha no handu hau tugakorwo turi ta githimaini mundu gwitwo Rebeka tukahota gwika uria kwagirire tutekumenya maitho maria Ngai atumite iguru ria muturire itu ucenjie ni maratwirorera undu ucio ungi ni atiriri andu aria Ngai atumite miturire-ini itu kana ni kundu Ngai arenda turiho tenders cia tene twathire tugisapply tukiaga kurihwo kana ni kandarathi twaheirwo kundu tutiathire kurihwo handu hama accountant mameha hogo gatagati moriori reke andu aria magirire mathie marore mathire maya mauge mundu mwani ni arabatara kurihwo twahoya Ngai ndakareke andu aria me gatagati-ini na ni aramenya ni ma Ahithofeli morio kirira gitu ni twahoya ati rucine hitaringi nginya mundu ucio urenda kwambarario ni Ngai ucio taringi urenda kunengererio nduka kana matatu kana kawira kau urenda kunengererio ni ndahoya thu ciaku itikuyo kirira giaku na ni ndahoya ati hindi ciothe Ngai ndakanareke ati thu ciaku cicemanie na ateithia aku utari uracemanie nao ni ndirenda woe mbica korwo mundu gwitwo Eliezeri ndungata ino ya Abraham ni athire gicemania na thu cia Rebeka tondu gutiagite hau hitaringi kuu gituro-ini kimwana kia mwendaga Rebeka akiringa gutiagite hitaringi kairitu macindanagira ka boyfriend hau taringi guo kangiathire korio ni Eliezeri kamure uyu onerega kundunya kandoro haha tiga nake hitaringi na kana kore kandeno endaga Rebeka amure tiga kau kairitu tiga ona karanjiteire hindi ngio na 1 2 3 na ni uramenya kanda ciare gore cithukagiria mundu ona no uge 1 2 3 maundu itekwaria rucini toro ciana ni kwiharira hariria riu no Ngai ndarekire ni amenyaga ati gatagati ka mundu ma ni gukugia mihinga akireka Eliezeri atware onere maikarite thina Isaac ndina makunya kunyaga Isaac akamwira we mzee ni urona kairitu kana ndiragwethera takarore takaro gutahira ng'ombe mai takarore ngamira takarore agatureheire gya kuria gya kunywa takarore nginya ni gatuma turare kwao riu rucini ri ni kuria teithia aria Ngai aratutumira na atutumire na ni amarekereirie muturire-ini itu ni amarekereirie nigetha moke matuike kirathimo kuri ithui no ringi tho ici cie gatagati-ini tondu nicio cikoretwo cikiurio Ngai ni akoretwo akiona ni ma andu ani ehokeku ni ndiramatumanira nginya ni ndiraheneana kindu kiria giothe mabatarite nigetha mambarario no ningi Ngai ni ataukite atiriri gatagati-ini ka irathimo ici arenda gutunengereria ri ni gukoretwo na thu ta ici cia kurio kirira cigakinya uria gutari no rucine twahoya ati ritho riri Ngai aratuma ritikugerera gatagati ritikuhetia njira riuke ritukore haria turi ritukore handu haria hagirire at the right time and at the right place at the well tondu Rebeka korirwo githima-ini kuria ngamira cia bataranagia kunywa mai angiakorirwo mugunda ngamira ko itirabatarania taringi ciari hunu ucoke imagine thabari ciothe kuria maumite ciokaga cikiriaga njira-ini koguo Rebeka angiakorirwo mugunda ri kirathimo giake gitingiakinyanire ta haha uguo mai-ini koguo twahoya ati ateithia aitu megutukora hari kiria mabataraitie muno kiria kimanyotetie mai ni mo manyotetie ngamira nake Ngai agiteithia Rebeka agikorwo githima-ini ihinda riria riagirire mathama hwa-ini tondu ngamira cinyuaga mai hwa-ini by the andu aria moyo horo wa ngamira muthenya ndiri bata wa
mai no hwaine kwambiriria kugia nduma ni tondu andu aria twathomaga biology ni ukuririkana ngamira i maguku meri hampeo na biological status icio itegutariria muno makiria koguo ngamira ikoragwo igibataranio ni mai hindi iria kwatuka riu turahoya atiriri muteithio uyu waku ugutumwo ri egutumwo na ibata riria rimwagiriire na we ni ugukorwo na njeno na we ni ugukorwo gikoria kwagiriire nigetha ritho riri rikumurike na ningi ugukorwo githie na mbere na gwikoro maega maria wikaga oro muthenya ritho riri rigikuona ningi ri andu a maguthoire ri matikurio kirira kia Wambui na we ikira ritwa riaku hau andu a matakwendagira wega ri matikurio kirira giaku andu a hita ringi mangiorio horo aku mahene report hau fogothare ri matikurio kirira giki ithui turi matokeo ma Ngai matokeo maria Ngai yagira ogwo kamenya ati ni turi na ihinga gatagati-ini na kuria aratukinya tutiethie tho ici cia hitho veri cia gatagati arerehera Eliezeri na Isaka directly matuone mario mategutumana ithu turi matokeo ma rehema maya Ngai ateithagia tu akarora kona ati thiini wa family gutire mundu ngikuya na iguru akarora kona ati thiini wa thirikari gutire mundu ui andu aria itonga gutire mundu ui no Ngai akamenya uyu ni ningo yoera guoko gwakwa gwatha mkono wa rehema withondekere mundu uyu nigetha ndimukinyie kuria arathie that divine eye of the Lord may it locate you in Jesus mighty name we pray this week. Yes, God. Mtumishi wangu nenda kwa nchi yangu ukampalie mwanangu Isaka mke yule mwanamke atakubali kufuatana na katika nchi yangu fadhili mwanangu Ibrahimu nitakayemwambia unyenyweshe naye akasema ndio nitanyesha na ngamia zako huyu ndiye